Tugithie na mbere na gucenjemuka na lulwimbo lwa Shania Twain. Rukinyere msikilizaji wetu kwa ajili ni yeye boss nduwe riu nake boss no nginya gakimuhura maguta uria kwagirire na boss agirwo ni kurorwo na njira igwete. Oh yes, na auo ndu ukaigua. Of course, yes. You jump how high? You ask when you're up. Yes, you do as the boss says. Oh yes. And that's how you maintain a healthy relationship. No ure. Riburu ruki inurwa love music rwa our listener. Heka undu tanathie wega tondu rwimbo taru ni ikarete ni ufati gukorwo uguo ukihinga ginya maitho kidogo. But I think the Kikuyu men are the most not romantic men in this world. Oh, igete ritho rimugu. Oh, jagiro ni kuhinga meri. Rurogi ritho rurengere TikTok. Nigetha viru. Goko no ngihinge. No imagine kuria gwitu ngeina rwimbo ruhingite maitho. Okore nginya kiri okunywa ki mucere. Kuratuika hena data erutitwo na report. Ikionania the most unromantic men in Kenya. Na ithuĩ Unyo mwi hakwa haha. Na tumete thutha tirukana abozo wano igwete ugo arome agikuyu ri tabakana na rwimbo ru nie nginya ndiraigwa kuhutia microphone ugo ngaiga oh my you know you meditate no aikarete ndabura higeritho aigo ana magoithagia jeshi muno magoithia jeshi no tukamenyerete karaiku ri no at least saruona ta njira atiriri aini aitu agikuyu no inite rwimbo rwega rwa wendo riu ni maraina wendo ni kiriga riu ni maraina no utake kihika maitho ni maraina tukire na cia wahome wa maingi no ngihika maitho of course ukaina uguo endo ni kirigo uguo na gethi kururikia waya moragia we no we hau uikaire atia ati ndio arakwira ati babe I want you, I feel you uikaire atia ati kabiacara kau ri karehe ari waigua no we na ndiru iyo Tutigokiuria no ni mugunginidi kidogo ndiuma na urugwa ndago you just close your eyes and stay calm nekio riri feel the music nyenda guikara nawe we mucanuku utoma undu tungiegetekera ni mandie mucanuku na Stacy araiga ati ni guteingĩria rwimbo rwa roria arandikira gathaia unasikia ona homreka ona mwitirwo ri ona kana muhingi maitho Ketabe turehe biru ya mutu wa Joy Millers nigetha tucokererie na post na nitugutambura we wikuria online ndiraigwa ni kugwite no ni acoka sawa piu ndeta ya guku gwa kameme koragwo ikaire uguo ups and down ici cithondeketwo na moko mandu ukora ti moko ya kebeti Ria kwa riugo ndikarengo biu ugu gutikaire no riri ndareke tombe tukwire ati wenda gukenerera cavaci njega ta bebe haha yandumira erugaga ni kitara riu ndakirugaga to samosa etagwo Shiko sister yake nyita sister yake nyita Shiko wa nyina wa Gabe no ria akonjete thambutha nyingi araiga mutu ucio kozo wa kiro 2 to niguo agurite wa raha ukaruta thambutha nyingi ndona tumihuko tutu twa thambutha ti tumitu ya kawaida na cibangite wega tukauma tuingi no gwabangite tutiranyitana koguo mutu ucio nduragutanga nduratinda ugiguthigitha ugateanga mutu ukikanda cabaci ciaku ugagutanga wetagwo Shiko ona kiria ndona ri ni araruta wira mwega muno wa kuruga na Raha Premium tukumugurira ngobia ngobia amach na apron ona ino ni nginye reciria ni ya muthe oira ya muthe iria mayagwo irabu-inĩ rozi ikiururio
arakanda nayo cabaci tumia marwarire tikwenda maithe ndĩrore aposto ecire mĩtu ĩyo no kobia nĩ ya mũthee ndũĩ nĩ maoba maya marehagwo nĩ acamindo na karaingo kobia matanekĩra njega hau angĩguo thecawa nĩ tũkũmũsort na gift hamper nĩ tũkũria Joy Millers mandũmĩre gift hamper kana mere karangũ anjĩre kũrĩa arĩ tondũ muonire Nyĩrĩ kwa Modern Furniture anjĩre kana ena hamper ena apron shuka kabagi munogobia munogobia fatania uthera mutwara no cio nĩ akĩruga thambutha ciake home delivery yes twa mboga twa vegetables kĩrĩa thambutha cia vegetables twa nyama kĩrĩa ũkwenda gwĩkĩrwo andũ maingĩ mendaga twa waru twa minji you know wenda kũruga mandathi mega shafashi soft mahamri ireyũnũra mutu keki ngumu mugate huthira mutu wa ngano wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour one ngwirite na ngagucokerera na ngekira wira na ni ndiurite na ngoka matura marigi matiganite tukaruga hamwe nawe fortified multi-purpose baking wheat flour na nduri na goro urawona nduka-ini yothe hakuhi nawe na no nyende kuigua niko utari urona mutu ucio ukanyandikira kwetukira 20014 na ningukorwo ngigutuga itanaumira hau nagithe ti hega hapo tuko sawa kabisa this Friday tugakorwo kuria Naikuru na Petans nio matutwarite tondu ujirie kuna menda ku campus njeru yes haria Naikuru town campus yao menayo kuu ndio turathie gukorwo tugitigirira ati intakes cia November ndunahingĩrĩrwo ni undu wa short courses ruciana cie mucie short courses kwina cio ona courses iria ingĩ heruto magukorwo makirikia KCSE yes turenda matigaikare me idle majie kuingira kuria ni undu wa driving majie kuingira kuria ni undu wa computing kwina languages kwina maundu ma kuruga uhoro wa makeup na maundu matiganite kothi nĩ nyingĩ na nĩ tũgakorwo tũgĩkũhe ũhoro makĩria nikĩo tũrenda ũkeyumĩria kũrĩa mwena wa Nakuru hakuhĩ na stage harĩa Sokoni Plaza nĩgetha tũkorwo tũgĩcanjamũka tumagĩrĩtio nĩ Petans Pibs na nĩ tũgakorwo tũgĩgũtuga discounts unimaginable offers iheo ona rwĩmbo tũringithĩrio nĩ Waithaka wa Jeni ona Thomas Muinami ndagakeina no agatuinira muthenya wa Friday ona Muinami mwenyewe no agatuinira jamu eni ya muturire kwa muke na yogo kwa Ngai gutire dustbin ya mahoya maundu magoka wega this Friday na mbere yo na ithe tondu ni njo no tukari o agatu Devi wa Korea gutagwo 7D ucio ni mukawa eni haria hota anga kunste hau uguo wetagwo 7D nguku uguo na ucio ni kururia ucio tutikeura uguo tetero cheers tukambirira uguo tukamba twambirira mothe wendaga kwa Devi wa 7D platinum nikuo tukambirira riu tutanaingira show twambe tunywe cai otire cai no bata nake ambe amenye turenda gwamba gwithamba na thabuni wa Dettol tuthere tunine germs no kaingĩra gatuka-inĩ Apostle kagũra thabuni wa Dettol nĩ ũndũ wa gũkũraga germs 99.9% ũgĩthiĩ gũtara atumia na kũmarĩria ciama-inĩ ũkamera magethamba na thabuni wa Dettol no ũroneka nduka-inĩ o yothe na ka flavor karĩa wendaga ndũ ithuĩ atumia nĩ tũthiaga ũkĩhingũraga na tũtiũragio nĩ supermarket nĩ tũramacokeria ngatho matongoretio nĩ kũrĩa kwa maitha wa Quickmart ona nĩ makoragwo na gatesta ukanungira tumia me nguthi tareke wenda ndio ũraigua ũrĩkũ ndandiria tukanĩirwo wenda ndio ũrenda tũkue ũrĩkũ citrus agakwĩra nani ngwendaga lavender rĩu mũgakua ĩrĩ atumia nĩ ũgĩ koguo rĩrĩa ũgũthiĩ nduka-inĩ ũgatigĩrĩra nĩ wakua thabuni wa Dettol hand washing gel vuta mkia tuingie kwa Apostle vuta mkia urabatara kuhinya star 675 hash ucoke ucagure vuta mkia urumirira makinya fatane utanye kurigia nigetha wihotanire kure gwa vuta mkia thaka maita maingi nginya riria uririgia wihotanire star 675 hash cagura vuta mkia vura mkia
Thank you so much. Thank you. Goko nigwa kameme kayo kamwe gitugishaja muka. Thank you so much. Ora tuthikiriria we goko Kenya na kurana Kenya ni tugukurora haria hetagwo team Facebook thutha wa ndagika ciganona twambe tugeithio ni Apostle tondu Apostle Joyce ni akinyire onake ni arindire maundu ma wetha ndui ni neighbor yakwa na guku githogoro-ini ni amenyire kurokire heho. Karibu sana Apostle. Praise God. Amen. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai akoragwo guo tumukumie Yesu Kristo tumukumie hĩndĩ ciothe onene wa Yesu uroka na njĩra ya Maria rĩu nĩ ndaigua nĩ ũthiĩte wega aya niĩ rĩ nĩ kũrĩa itarereirwo Sunday school no nĩ ndahĩtũkagĩra ũguo rĩmwe ndwathiaga Sunday school aca niĩ ndiatwarirwo Sunday school nĩkĩ niĩ ndionire mũndũ wa kũndwara Sunday school nĩkĩ niĩ ndirĩ ndathiĩ Sunday school ona ĩmwe niĩ ndathire kanitha ndĩ mũnene mami wanyu na baba wanyu matiendaga ũhoro ũyũ wa Sunday school nĩ mathiaga no rĩu rĩ ndarĩ one makũhĩa koguo rĩu koguo ti kũgirio aca ti kũgirio nĩ rĩu gwatuĩka nĩ kũrathio Sunday school ngathiĩ ngĩheitha cũcũ ngacoka mũciĩ icio nĩ ũrĩtũhe icio ndemwe geithia mũthikĩrĩria wa kameme thaa ici kwerwo atĩa gũtirĩ na ũru nĩ ndakomicire mũno last Tuesday yes nĩ ndarĩ na mũtumia mũrata wakwa wakuithirie baba wao koguo ndathire kũndũ gwĩtagwo Kagongo haha Kĩamba tũgĩthiĩ kũhurũkia mũthuri ũcio itha wa mũirĩtu wĩtagwo Mercy ũhikĩtio nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Kĩnyita rĩu nona nĩ mũrata rĩu na mathikanaga rĩmwe ngĩona mageca matirathira na Mercy wa Kĩnyita ũcio ti wa Maragwa ndanaigua Kĩnyita kana Kĩnyita ningĩ nĩ ahikanĩtie Maragwa ogotoma nyina wa Ngembu oke na matatũ ĩrĩa stage Gatũndũ ya kerĩ aigua nĩ Kĩnyita we ndũngĩhota gũtetera mũndũ ĩ no niĩ ona kũngiumĩra ngĩ niĩ njũĩ mothe ma Kĩamba gwitũ no ngũcia nĩ marĩtwa mahanana ndecire nĩ marĩtwa marĩana ũguo twakĩrĩ kũu no Kĩnyita nĩ wa Gatũndũ South bas nĩ wa Gatũndũ South akagũrana kũndũ gũgwĩtwo Kĩamba koguo kũu nĩkuo ndagĩtindire na nĩ njũĩ mzima nĩ agũtwarire wega nĩ twatwaranirio wega mwarĩ na kahinda kega twarĩ na kahinda kega yes very good na ngeithie mũthikĩrĩria o harĩa hothe arĩ tondũ kameme nĩkuo mũciĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ andũ magĩetha mĩciĩ matigethage ĩrĩ aca mũndũ athiĩ ora mĩtambo akaigua kameme aigua Baby Top nĩwe wĩkuo mena mũthuri ũcio ũngĩ akamenya rĩu nĩ hĩndĩ akinya ahorere oro hau wĩ Kenya wĩ nja ya Kenya ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa leo ndio ile siku ya wamama ũmũthĩ nĩ ithuĩ ũmũthĩ nĩ ndĩ waho ndereke nyambe njohe Bairũ na njohe Gacibũ ona gũtuĩka nĩ tũgũthiĩ ũguo tũhĩtũkĩte tondũ ng'ombe ndĩkĩohagwo kanua ĩkĩrĩma rĩ athuri no tũkũgerera kidogo na rĩu ũmũthĩ ndĩrenda kwĩra atumia balance athuri nĩ mahutahutio nao nĩ ngũhutia hanini nĩ ngũkinya kara karĩa kanini mũtumia tũracemanĩtie handũ hetagwo Village Market ũguo mũthikĩrĩria aranjire maũngĩnagia we nĩ ũtetagĩra atumia niĩ ndĩmatetagĩra nao mangũthaga nao marenda gathemba tiguo nĩ like pose nĩguo niĩ by the way honestly niĩ nĩ nyendaga gũtetera mũtumia tondũ ona mũtetesi mũno ndonaga tondũ andũ aya rĩ andũ aya no merirwo morũre na kũu nĩ Ngai mathigine na kũu no rĩu na ithuĩ twaheo atumia wa matetera mũtumia athũire kwĩrwo gĩtĩ nĩkĩo ikarĩra rĩu ningĩ aikaragĩra gĩthigagĩria gĩtĩ ajira wewe Baby Top tunakupenda lakini umepaka nini uso atumia kama tikonya umebleach umefanya reza nĩ manjũria koragwo wĩ mwerũ nginya tũthũng'wa twa moko atumia nĩ Ngai no matigũkĩũrio nĩguo atĩ ũmũthĩ wanda tũrore mageca matigarĩrĩire ũmũthĩ rĩ ndĩrenda gũkania atumia matige ku advertise condoms okorwo matihetwo contract nĩ kambuni cia condoms Kai tondũ atumia ndĩramakire mũno tũthiĩte handũ na mũtungatĩri wĩtagwo Pastor Christine kũrĩa kanyama o haha area ya gwitũ Red Lion no ti gwĩkinga tũrakĩnjikinda ũgatũgĩthire rĩu rĩ specifically ndĩraria arĩa hiku
aria hiku nĩ maradivatize kondomu mũno. Ngai nĩ maroha. Wona makuĩte ibeti ici atĩ niĩ nyenda gũkua bagi nene ĩiyũrĩte bagiti taipu ithatũ Tom ararutire handũ ithatũ. We gaka nĩ kega nĩ karĩ tũthunda thundo. Nĩ dotted. Nĩ dotted. You see, na warora mũndũ waganu ũrĩa wĩkuo baby top na atumia arĩa ahiku na kũruta mahu megwa thuri ao. Ona mũirĩtu no ũkiuge tũtirake mahe rũtha no mũirĩtu cira wake nĩ tũgũkuanga tondũ rĩrĩ nĩ tũinĩirwo tũmeciũra tondũ rĩu tũrothe tũrĩ ngĩbangabanga botigane na ithuĩ reka twambe tũigue ciaya independent candidate rĩ ndarĩ kĩama atangĩingĩra nĩ tũgũkuanga mĩthemba ĩtiganĩte vanilla strawberry atige tũtigũkĩhe ikara tirĩrĩ kuo ithuĩ ona ũngĩ tũikĩrie mahiga na karaini kau nĩ tũgũkwĩra tata rĩu mũndũ athiaga kau na wĩrĩgĩrwo nĩ ũkũhika nĩndoĩ kũhika mĩaka 9 mĩthĩ ndagũthaitha wakarĩ ũrĩa wanjĩrire ngĩmona nĩakũhiki rĩrĩ tũgũkua inyuĩ no mũkuakue no matũrekaga mũgaikara na mũndũ acokaga kwĩra by the way ndĩrathiĩ gĩcagi he mũndũ ndĩrathiĩgenda kũu na hĩndĩ ĩyo nĩ ũthoni wake ũrathio no wakwĩra ndatwaraga themba ũthoni wake na hĩndĩ ĩyo ti wake ũgaikĩrio tũbica ũrĩa gũkũhanaga ũgĩcoka kũigua-rĩ njambona nĩ ĩrathamire kũrĩa ĩraikaraga. You see, hapere maredi nĩ mambĩtie mĩtugo ĩno itũ hapere maredi reke ngwĩre kũigĩrĩra kana gĩa biũ kĩmwe nyona ta maigagĩrĩrwo mũno kũigĩrĩra let me shock you tũrathire handũ na Pastor Christine kũrĩa Kanyama haha Red Lion area ya gwitũ tũikarĩte tũrona atumia nding'ori aya magĩũkaga na mĩrũthi maikarangĩte maraigua atĩrĩrĩ we ndaigua moiga atĩrĩ matiratũmenyaga nĩa hĩndĩ ĩyo naniĩ ndĩrehumbĩte gĩkisasa rĩu twĩna teci tũrahanaga tũrarĩ WhatsApp group ĩmwe nginya Kagepa araiga atĩrĩrĩ atĩ wĩna matharaita kai ndĩrarigwo tũrorania matharaita kaya ici arĩ borithi tũreciragia maraciragia maraiga kana mena bĩngo mena bunduki no tũrerora tũroiga tũtihĩtĩtie to harĩa tũrarĩra Kanyama-rĩ hatirĩ na mĩkunũro. You see, rĩu tũikarangĩte-rĩ mũtumia ũmwe araiga kengere ngari igua thuri ũrĩa marauga Gabriel Ndegwa apostle wa gũtha harĩ oho continue nailing. Yes, no atumia aya marakua matharaita matiragĩcemanio na thuri tiguo twanjĩrĩrie hau atĩ wĩna matharaita araiga ndatiga ngari-inĩ arokire na bagiti icio ithatũ tofauti oigua gĩakĩmwĩra gaka nĩ gakorwo geke atĩ nĩ karĩ tũthunda thundo nĩ kadotedi mataragĩrie gaka nako-rĩ no ke maguta maingĩ nĩ kanyoroku mũno rĩu-rĩ matiratũmenyaga na nĩ athikĩrĩria a mageca rĩu tũikarangĩte-rĩ tũrona kamũcacũ goka karaikio cigana ona gaikie mũhuko kamũcacũ nĩ kamwana nĩ kamũcacana kamucacana gatoimĩtie mwĩthika marenda tũtũ twĩna mĩthu ũgũka kũruta mĩthuka tũtanjĩtie kũruta thundo cia nderu tũtitũndaga tũu nĩtuo twega karoga karaikĩrio cigana ona karahitha mũhuko gũikaranga onako gatikaire wega gũikaranga tũrona mũtumia ũrĩa nĩ disappear tũrerana na Pastor Christine haha tũtiroima ndagĩetereirwo nĩ aya angĩ tondũ na nĩ atiga bagi koguo nĩ tũramenya ndarĩ handũ angĩthi tũikarĩte-rĩ arokire agĩcũnaga iromo nona kanyau kanyuĩte irio rega arokire agĩcũnaga iromo rĩu thĩna ũrarĩho atĩrĩrĩ arahũrĩra mũthe Ngai pole thimũ yakwa ethirire mwaki
ona jaheo sanja ne bebe top tu na ka mugaithie no hindi ya bebe top akoya dadi wito dadi kwerwo atia twi haha mutumia ukwireirwo ni baba nikuo tuguthiaga thimu yathiro na hindi tuonana ndamunengere itagwo atia power bank na Jackie yo yake itugiite tondu yake nino smart type C riwe netugiite riwe ndio ningi uikarite uyu ngi nake akahuriro riu nake arenda ki twina bebe top hata mugeithie ne makuaga rescue team rescue team na makahura mbica magaikeria mutheo no kuhurirwo video kuhurirwo ka video uyu bebe top ya posto gakireherwo guo uyu mzima Jackie criminal rescue team othe maga gutiri uriuma hau advertise nyamu icio gwetwo mivira kamucaco gathikirio nako kamucaco ri garikia wira ni uguo. But let me ask you, yes, mutumia angikapushwo kuingira waganu ni ndire mundu ndira advocate na ndire judge na ndire mundu ndira judge. Yes, I'm not judging no one. Yes, tondu nani I'm a human being. Exactly. Agigakinya gukinya hau ri ti onake uria kionetio ganga bute reke ngwire bebe to na watumia dress iria mapushwo somewhere too far. They give up, we give up so easily tondu ithu twiciragia na ngoro athuri meciragia na kiongo ithu twiciragia na ngoro, the heart. Kungigakinya ni tura advertise nyamu icio na ni wamenya uria ithu twithoni ri mutumia thoni muno mathirire thoni atumia riu haria methoni haria mekinyite atumia matuikire na makuhia abebe top thoni moigaga cituri cihana cia rume riu cia igoti marehire thoni na haha thutha macirehire igoti na kurio mapushagwo. We understand kurio mapushagwo, but that does not justify you. But that does not give you marua magotuika ati riu niwe riu express highway tuike magotuika ati riu niwe mugoma wa itura mugoma wa itura, you see odume ya wakioi cia wakioi ciothe cirarorererio gwaku cia wakioi ciothe cia wakioi ciothe irarorererio gwaku nginya kioi mwenyewe ciothe irarorererio gwaku. You see, na hindi watumia acio uikarite ri othe tondu ni turaikarangira hau ta mathao marakwirire thina niki riu riria ndirarutire gakobia ndiramera muriega Ngai wa mageca othe no kura mararire Ngai wa mageca mutiore uyu ni atuhura mbica namera tigai kura utire mundu ndahura mbica no mumenye ihiko cianyu ri riu ona itire ICU itire hatire. You see, riu ukaigwa mundu akiugithia muthe wakwa ni athire thi ukarigwo uramenyera ko ni athire thi tha ici na tene ndarari thi tondu thina wao riu uria mareka ni gwethanira he umwe tarari na kamwe kengubange mucaco fulani we ta tukorehana na ndugoke wiika kuwa bote ndugatiga kioi kuwa bote na kana itekei you see iteka msore kega muno kana magego ma chuma te ukana bote ndukamutige siri uguo ndatumia riu marethanira reke ngwire fio uiguagwo makiuga atiri ni wega kwibanga ati matuini tukaheo mwiri mweru
oyo wego kothe no akinyira kwaguo uheo kiria kiagereira de kuheo ukarora kona aganita kwiaga baby top aganita kwinyarara ko lose hope giving up but they are giving up and doing the wrong thing yes tondu ko give up le baby top twana tinde ko hando ka give up gutire mundu tare wakinya ithaa riria ria 11 dawa you see no ogakinya 11 dawa makienete nerahura thimu agakuguceria akahurira mucacu makahurira mucacu akamwira kuwa bote etha bote bote nake mena ajire waya Watarawa thokanere ku akoiga atiriri ndukire mame wetu me prado yuke enjoy you see Jesus Christ atumia maretha nirareke ngwire na hindi yo makiuma micii ona matiumaga mehakite maraingira kioro kwihaka na ucenjia nguo maumaga nigetha gathe gatiga sense ni gathe gatiga sense ona spray gati ndo kwihaka ciothe cie kiondo ciothe cie kiondo baby top no mutumia ucio mungicemania nake ithaa riu ringi ino dating site ciurite atumia ene ciurite atumia ene muthuri ungi aracemanirie na mutumia wake dating site God dating site na makanjia ku date tondu riu athire agekagirirwo riri ni bururi uriku Wirima ni Mauritius agekagirirwo background ya Mauritius yakite ogwo oete kuhungu muiguru ekirite kinyatha ni maundu ni magiugire muthia akora no ngero ni njega atia makadetana no muthuri ndaramenya uyu ni mutumia no mutumia ni ararugira kidogo ati uyu ni muthuri gugikinya handu muiretu yake mwira atiri ngwendaga unjikirie mbeca cigana na account-ini he kaundu koneka mutheri no ngana kiri na mbia agakomba mama he to buroti ndaigua twina ha marindie na ndaigua turaigirira 200 ori haraka no unjikirie hindi yo rescue team ri niwe kuheanwa account yayo eikirio ri magacigayana koguo muthuri no aricokia ino ni deni akomba kwimuka no aricokia othe mekou no rateithio ri ungi hatire dating site atumia hikumoime mara niki maretha kou na ni makihikire tugakiruta kwa thuri angikorwo maiyurite dating site okorwo ri mundu etagwo tanie Joyce ona ndangitwo ritwa Joyce aretwo Skylar nirio tore akuhanya niria kuhita mesaco tondu twakorwo tagwo Mariana Skylar Skylar Ken you see agacoka bicari jipondo ende agacoka egekirwo effect niguo cietagwo filters mutumia ucio wa murwa nake muthuri hindi waraigua ndikunyita akaigwaca riu guthuka ihikona wona igithuka na thuri onao ni tuguka hao baby top atumia ni mathukitie ihiko ciao muno kwa advertise condom nio marethi nduka makegurira matharaita atumia mucaco nderwoke nayo kamage ndwire uto mucaco umwe naguo ti umwe ni tukutuwa kwa jahazi ni tuingi na tuvuta mukia tikamwe maraya mixi ngiriru thiko ici ina kuguru kwa nguku ina itumbe na mutumbo na nduma na kenyo ka nduma na kenyo kaiguku na gacabaci na mutingoe wa ng'ombe na mutingoe wa thubu oxtail you see atumia cio na reke ngwire 50% or 70% mirimu iria irarehwo mucii ndirarehwo ni athuri irarehwo ni atumia tondu riri kamucacu gaka angikorwo na micacu 5 ri na micacu ina minji ngiri
You see? Na Matharaita nĩ mathirire rĩ. Na no kuwa bagiti cigana 3 Ciato thundo nĩcio ndakire karĩ ng'ombe. Mũthuri ũmwe arathire kĩbeti-inĩ kĩa mũtumia. Anyitĩrĩra hau tũrũgie ithaa tũcokererie ũrore rĩu. Vuta mkia tũrathikũ. Tũrahinya star 675 hash ũkarũmĩrĩra makinya tanya kũrigia thaka maita maingĩ nginya rĩrĩa ũrĩrigia star 675 hash cagũra vuta mkia. Hey, maraiga tit for tat is a fair game. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Na andũ acio moigua metagwo majoni. Niĩ ndutĩte nao mĩaka 30 ngagĩa gakari gakwa mũtumia kana ndikarutĩte o hau. Tunataka waendelee kukaa hapa ndio biashara za Laikipia, biashara za Nanyuki ziendelee kunawiri. They are being misused just to intimidate us. And we know it is a serious offense not to register children for examinations. No nyone kĩguni kĩnene mũno nyonete harĩ British Army. Oma wĩigĩrĩrĩku no camba. Mũingĩ gũkenerera icera rĩa Kingi na Queen a Ngeretha na thirikari ya Nyandarua kũũrio thondeke barabara ya Ithagani gũthiĩ nginyagia Kanyerere. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Nĩ huko igĩtegwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia na athuri magĩcokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Thutha wa gũkinya thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi na kwaranĩria na mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto, rĩu mũthamaki wa gatatũ hamwe na Queen a Ngeretha nĩmekinyĩtie museum ya kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Garden kũrĩa kũrĩ na maũndũ ma ũndũire wa bũrũri wa Kenya. Maya magĩthiĩ na mbere mũingĩ ugĩte bũrũri wa Kenya nĩ wĩgwatĩire ngumo ũndũ ũmwe na igweta thĩinĩ wa thĩ, kuona nĩ ũkoretwo ũkĩnengerwo kana ũkĩgenerwo nĩ atongoria a mabũrũri arĩa matarĩ makinya gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Kelvin Kemaro arĩ na ũhoro makĩria kuma mwena wa Kajiado. Mũingĩ na makĩria arĩmi kuma matũra ngũrani ma wodi ya Kanjuĩrĩ Orokarao makoretwo magĩteta mahinda kwa mahinda kumana na barabara gũthũka ya kuma itũra rĩa Ngũhoe ũrekeri nĩ ũndũ wa gũtukana kwa mĩgambo ĩno. Riboti ĩyo ya Kelvin Kemaro nĩ gũkorwo ĩgĩtũkinyĩra mohoro-inĩ mangĩ marĩa megũka. Tũgĩthiĩ na mbere mohoro-inĩ mangĩ nĩ atĩ thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũrega gũkinyanĩra kwa waki wa barabara ya Ithagani Ngori Karondo mwana Kanyerere ĩkiuga nĩ tabarĩra irĩ rungu rwa thirikari nene, rũu rũhonge rwa Kera nĩ rũithiranĩtie atĩ barabara ĩyo ĩrĩ rungu rwa thirikari ya kaunti ya Nyandarua na ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩgĩkinyanĩria waki wayo thutha wa gũthũka na gĩkĩro kĩnene. Mwandĩki witũ wa mohoro Jimmy wa Muthoni arĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mũingĩ na makĩria arĩmi kuma matũra ngũrani ma wodi ya Kanjuĩrĩ Orokarao makoretwo magĩteta mahinda kwa mahinda kumana na barabara gũthũka ya kuma itũra rĩa Ithagani Ngũri ka Kanyerere, na thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩgakorwo ĩkiuga barabara ĩno nĩ ya thirikari nene, no kũringana na marũa ma injinia Willy Mburu akĩandĩkĩra mũmbunge wa Orokarao David Njũgũna Kĩaraho monanĩtie barabara ĩno ĩrĩ rungu rwa kaunti. Hema rĩrarehagwo haha andũ magakiuga ũrĩa hana ndũrũ barabara tia kaunti gũtirĩ tũngĩhota gwĩka, no nĩ tũrarĩtie na deputy president na tũraria na waziri wa barabara tondũ ikĩrĩ o Nyandarua. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie mũingĩ kuma matũra-inĩ maya kũria kũheagwo ndeto iria cirĩ ciama nĩguo gwĩthema kũmahũrithania na atongoria. No still tũronete kamutandao karathianga atĩ barati ya Mheshimiwa Kĩaraho nĩ yao nĩ ya kaunti, so reke tũkaragia ũhoro ũrĩa wa ma nĩguo ũkĩhũra mũndũ ũkahũraga ũrĩa wagĩrĩ tũĩ tũtigakĩrũage mbara ĩrĩa ĩtakĩrĩ ho. Na kuona barabara ĩno nĩ yanjĩtie gũthondekwo maugĩte mahiga marĩa maraka barabara ĩno nĩ mahiga mategũikara ihinda inene na ĩgwakwo ihinda inini, ningĩ ĩkorwo ĩgĩthũka matithondekete na mũtaratara maita mahiga na maita tĩri ũguo-inĩ ũtwarĩgwo tĩri icio maita wake tũrania nĩ ĩraitirwo mahiga no nĩ ĩramuthũka, no mekĩrirwo mahiga manene nĩguo bara yagĩre, tondũ onokorwo no ũrore mara mwĩrĩ bado njite quality ĩrĩa njega ĩrĩa yagĩrĩire. So rĩu handũ ha tũbeca tũu tũnini tũrathiĩ tũkĩrĩagwo tiga tũgĩthondekeirwo bara ũndũ tũgũikara mĩaka 5 kana 10 thagũcokera ũhoro wa bara rĩngĩ. Makiuga wendi wao nĩ ciugo cia mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua barabara ĩno ĩkĩrwo rami, nake mũmbunge wa gũkũ Njũgũna Kĩaraho akiuga marĩ ta atongoria magĩrĩirwo nĩ kũnyitana nĩguo gũtigĩrĩra barabara ĩno
ĩno nĩyaneo thirikari nene. Ithuĩ no tuge handũ ha wĩra ũcio tũtindage tukiuga ũhoro wa maramu ĩrĩa tũraitĩirwo ti njega, maramu ĩrĩa tũraitĩirwo ĩhana. Okorwo no tũhũthĩrwo ciugo cia Mheshimiwa Gachagua iria rĩgakwaria ũhoro wa bara ngwĩciria tũtingĩwaria mĩaka ĩngĩ. Gũkũ nĩ kaũntĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. MCA wa wodi ya Karumande gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ augĩte nĩ egũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra na thirikari ya gavana Anne Waigũrũ. Muoroto arĩ gũtigĩrĩra aikari a wodi ĩno nĩ makinyĩrwo nĩ tabarĩra cia ũkũria ta ũrĩa Richard Mugo aratũtarĩria. MCA Caroline Wanjikũ augĩte ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka atongoria nĩ mũthingi wa ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Rĩu akiuga kuma arĩmĩre ngwatanĩro yake na gavana Anne Waigũrũ tabarĩra itiganĩte cia ũkũria nĩ irĩkĩtie gũkinyanĩra wandi-inĩ ĩno ta kũrĩka kwa waki wa thibitarĩ ya Mũcagara. Gavana Anne Waigũrũ wamũkĩre ngatho cia andũ a Karumande no tũrakũririkania ndũrĩ ũratũbingũrĩra thibitarĩ ya Mũcagara na ndawa nĩ ciekĩrirwo nĩ kaira expire kũu na andũ a Karumande nĩ marabatara services cia thibitarĩ ĩyo, koguo no ũkĩo tũbingũrĩre na arĩa makũrigicĩrie bau marakwĩra ũrĩa ũngiugĩrĩrua tũgĩũka kũruta wĩra Karumande ithuĩ tũtingĩkorwo akĩiguo ũguo tũreterwo maendeleo tũmarege. Ingĩ cia tabarĩra irĩkĩte wandi-inĩ ĩno nĩ waki wa barabara itiganĩte cia gũtuĩkania matũũra-inĩ gũkũ within town Kabũte kũrĩa Mũcagara Kamweti tũbarabara tũkoretwo twĩ tũru mũno twa thoko na drainage igakorwo imbĩtanu na nĩ ndona kawĩra nĩ karutirwe no kaũndũ kamwe karĩa nda observe nĩ atĩ andũ arĩa atũmire nĩgetha moke mathondeke barabara mekĩra maramu kwĩna tũbarabara tũmwe matanekĩra na ndarigwa na tondũ ugĩte gũthondekwo guothe maramu yo matwarire kũ. Gũkũ rĩu MCA ũyũ akiuga waki wa barabara iria itigarĩte no gũkorwo ũkĩthiĩ na mbere. Ĩna barabara ya kuma barĩa ina njũgũ kũbĩtũkĩra na barĩa ba makiria gũtuĩkania gũthikinya Kagumo factory iyo mbesa ivo bena barabara ingi tukurutio bara Kamweti ba Full Gospel turingire Kithembe Kathunguri twekuruke Matira iyo nayo mbesa ciayo ivo. Next financial year ndi na milioni 5 ndirekirire cia kuma Karumande wikurukirira ogu na bau bagacoku anja utumirire okuria kwa Njagari barabara iyo nayo ithondekwe. Mwenani wao Karima tarĩria atĩ kũthondekwo kwa barabara wandi-inĩ ĩno nĩ kũgacĩrithĩtie mĩbango ya ũkui makiria rĩrĩa maraumiria maketha ma indo iria makũragia ta kahũa na manjani. Alexander Fredrick Magega tumu ĩrĩo gũtĩ location ingĩthondeketwo barabara ta Karumande. Sani wansi kataba ndutagira wira niba gukurukaga Nandi na riu ni tuthondekeretwe gitagwa Moses Kinyomaina barabara icio ni ithiĩte igĩbutagua ikathingĩkagio maramu na andũ nĩ makenu nĩ marabota kumiria magetha mao makathi factory. Ngĩribotera Kameme Kayũ ka Mũingĩ Kĩrĩnyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Na riboti ya Richard Mugo kuma Kĩrĩnyaga yatũtirihĩra mohoro ma thaa thita mangĩ na njĩra nyandandũku no na ciĩhanda thaa mũgwanja njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Tebu, simamisha hapa hapo kwa hau. Tarora tono guturia. Chef niwe karahingũra ritho. Kanaona bro. Wewe ndio kuria tũrathiĩ. Inikiri kire kirona bro. Naikuru tũkĩte twĩmbũĩ nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Naikuru Sokoni Plaza kũrigania na stage ũka ũcemanie na Team Sanjamoka. Oroho ũkundio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master. Ina mwingine wa ndwarĩa matahũthagĩra kĩraiko nĩ gatano gaka House of Sokoni Plaza kũrigania na stage tumbagarĩtio nĩ Peters Driving School na Peters Technical Training Institute. Peters ni yetu sote. Kayũ ka Mũingĩ Kameme Usafi na Dettol. Nawa mikono yako kila wakati na Dettol baada ya kutumia choo, kubadilisha diaper au kusafisha mtoto ambaye ametumia choo, kugusa mnyama, chakula cha mifugo au uchafu wa wanyama, kupenga pua yako, kukohoa au kupiga chafya, kushughulikia takataka, pia
Osha mikono yako wakati uchafu unaonekana. Usafi na Dettol. Tunawe mikono, tushinde vita dhidi ya germs na bakteria. Thank you so much. Goko ni kwa kameme. Kayo kamo igitugithie na mbere na gucanjamuka ni ngatho we uratuthikiriria ni ngatho muno mwaura wa Wanjiko nawe ni watutwara wega. Thank you so much. Ni gucokereria wona cihanda wega tha mugwanja. Asante ni njitagwo Baby Top. Yes, na rigetwo Chef Gathemba the King Pin. Tuna Apostle Joyce ni undu wa gukorwo tukirora horo wa magesha ma muturire na tugithi na mbere na guthikiriria na githe to wega gukwira ni wega uigirire tumayo gituthikagiriria aikorwo no riu ni mathaa maraji. Ikire tumae ni undu wa kuhaririria ranji. Unajua watoto wako nyumbani sasa. Ni wega ukamatuka tene. Yes. Wewe sikuru maramenyerete kuria thaa 6:30. Oh yes. Rutha icagirwo ni kuhagira nigetha ndayo ije menyerete no mani yage rutha 7. Tiguo. Rutha icagira tumae. Hagira tumae tutheruke. Kira ikombe ru ni cigana uguo wina ciana. Kuringana na uria we urebanga na uria ciana iraria we uguo nawe. Kana we wina kamukawa kana we handu buchere-ini we uratuthikiriria riu igirira mai mambie gutheruka nigetha tukime na turuge ngima ya kavagara. Wona matheruka ni muhako wakwa ati wina mutu wa kavagara. Riu ona ndirenda uthi hau mai makigatheruka. Guthuka nduka. Ndwenyere hau kioski-ini hau nduka-ini yo hakuja. Kana hau supermarket ko hau supermarket-ini hau wholesale-ini hau general shop-ini hau nduka-ini yanyu ire tugaga ndathie nduka hau kambi ugure mutu wa kavagara. Joy Millers Limited ni kambuni ithite mutu wa gikiro kia iguru, mutu wa ngima. Joy Millers mena mutu wa ngima we ngumo muno uikaine ta kavagara. Riu uyu wina ngumo makiria Kenya na kurana Kenya uraiga ni ngima ya kavagara. Ngima kavagara kana kavagara. Ngima soft. Ngima ya white. Tero shwa. Ngima iraguteithia ni he ngima ngiria uhune tu. Ino ni ngima iraguteithia mwiri waku. Ukaigua mwiri waku ni wagia hinya. Ngimere twara. Etago kavagara. Ino ni kavagara. Ihurira ciana na tunyeni. Riu riria uguthie nduka-ini wona thoroke tumae kime ngima ya kavagara. Hakikisha ironekana kilo 1 kilo 2 kuringana na bei ya muhuko wako na turamera ona mangehota gwikira nuthu kilo ni sawa sawa kilo 3 kurengo kanyihio ni karengo haria na no ko guothe ni macini kuma haria kituramu kinene kia makonia haria gitagirira bebe riu uguo guthambia na maguraga bebe grade 1 bebe area etari these ni gusa grade 1.5 1 nikio marawita Raha Premium. That's the meaning of premium. Grade 1 sifted. Grade 1 nikio rarigwo ngimeno nikinjeru uguo super white pearl white niki marekira ni grade 1 bebe. Othie na grade 2 geria yote na karori kaba goro siulera kaba koru hau gathire maguta kera gorudi huyu koza ingie rudi ametoka Zambia koza ingie rudi ametoka ugekora cokire ribathi nginya kia jai bebe ni grade 1. Yes. Tugacokeria kambuni ya Joy Millers ni undu wa gukorwo mena horo cio wa uigiririki mutu mutheru ikiro iria ciagiriire ithimi iria ciagiriire na ugagukinyira nduka-ini yothe hari uri wainuka wewe mucii worenda ku enjoy gakima ria ngima ya kavagara. Raha Premium Maize Meal. Mambo inakuwa hivyo. Apostle ni uraria kavagara? Yes. Eo one thiragira riko muno ekwenyura guthindo gicama kurora kane heu riu gitwara metha ni oiga ni ndiraigua ngienda kuria muno no hondeire riko ate tareke ndore ukenyura. I love that. Yes. Riu eno nginya nguhe kilo cigana na cia mutu wa kavagara. Niguo tucoke haria heri magesha. Yes. Na ni ndirona atumia magitheka muno ha mitambo-ini na magatheka mehumbirite ritho rimwe karigwa atiriri kwani kunaendaje na wagithio ni kanda itagwo Alvan Kenywa ni wa Mount Kenya Shapers ageithike. Yes. Jose Arts ndeto ici cia wendo riu ni irehete uhoro riu atumia aria maranjekerera haha ka inbox makahinga karitho kamwe uguo
I don't know niki kingi justify hihi mundu akoro raini-ini yo wakiuga ya mesaco kana ni ate akora agithie kana ni gwiturira ndurake muzima rerire andu ate maisha no maya mundu eturire gatucokereria hari ndereti na tanacokereria ndina ngeithi ciaku kuma Nakuru. Thank you. Mundu uretwo Mheshimiwa Kim ire ni ngakorwo ku Friday ajera kuku kienyeji ugali kafagara na maziwa mala. Biru ni yake tutateremsha Iza watu hora kuna ugali na nyama kienyeji ya kafagara na nyama sawa wakoroko Naikuru tumagaretio ni Petans. Very true. Thank you. Nagona producer wako ya JC mwetagwo Jared arajera leo umeamuka vizuri. Jared no ginya ngigwo handu hothe mutumi haratihio no gukirora tukirorega combination gaka kama gecamaya. Very true. Oh yes. Na nitukurora tondu na wathurire ona Jerry wa Muigai wa Njoroge ni akugeithia ne ndageitheka muno Jerry wa Muigai wa Njoroge no menyo nake ni ambassador wa gutetera atumia muno niguo ni wa mbere ndaiguire akiaria horo wa kiamburi na ngake kiambina kiamburi ona ngari turi mwita haha ona kani ari mitambo-ini muno Ngai amurathime. Oh yes. Riu atumia ri matige kuruta mahu maume rojingi tondu rojingi nyingi itongetio ni atumia rojingi nyingi itongetio ni atumia ndarugo hindi wa thuri makamaka maraumiria mahigama. You see, Maruri menya makema kuria chandaria cetagwo matawa maya macuhaga micii minene metagwo chandaria machandaria mau nake mutumia ri githogoroka rojingi maroroi na ndiramba kuria ngũkũ areha njagi ambe arie ngũkũ hau na kabagara akamenya riu ndangĩgũithia mũcacu tondu mũcacu onaguo na waigua nĩ ũkũbatara mũndũ ũhũnie eni nĩ ũkorokete jimu mahiga no menye rĩrĩ iteng'era rĩa mũcacu rĩ nĩ ũkũmwĩra ndĩraturwo nĩ maru no nginya mũtumia arongere kabagara nĩ ũndũ wa tũmaru na thubu wa mĩtĩ ya Maathai nĩgetha akĩrora kana nĩ egũkĩmachi iteng'erania rĩrĩ rĩa mĩcacu nĩ ũgũkĩgaga nyũrũ riume ũkũgĩa dislocation ya hip joint wajia WhatsApp group Karango tucangire Karango igue mutumia uyu arathenyukiria akuhete mutongi wa mai Karango tondu ni innocent iga woima ndamuthaitha tumucangire ekei tumuteithie share ekirwo disk ingi ndio disk yatigirwo njingi maroroi diski yatigirwo maroroi bebeto ne mucacu you see tondu mucacu ona utarite kabagara mucacu urabatara muthogoto wa kaiko umerie mbere ciganona ina mana tondu Ngai ni oi niema ni ndahera tondu ni horo serious niguo makareke tuthe turakua nikio tuthe turakua karathi uguo gakahuria ngari ukaigua ni karagũire rũĩ kĩa ukaigua ni aragũire rũĩ kĩa mũndũ ũcio na ndarĩagwo mũno ũguo niki kũrathire you see na rĩu atumia makinyĩte handũ na matirehitha thikũ ici na matirĩ kĩrathi thĩna nĩ ũcio matire na kirathi o uria mona ni ndirarigwo kana roho wa waganu ũikĩiru atumia kana hihi ni magongona ma ngoma mem thĩinĩ wao tukuga nĩ economy toto tukiuga nĩ uhuru ndũĩ rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ nĩ covid atumia nĩo maranegereria imagine mũthuri agatinda akĩhũra mahiga ndarugu wona ũka kũrehere 500 maeri ũgagĩthiĩ ũkagũra kondomu matatũ ũgakĩgũrĩra mũndũ mũcacũranji you see
Riu mucacio nao maroiga atiriri ka energy drink riu nao maroiga atiriri kindu kioneku ri watho wa hiti namba 7 gititigagwo okire uria wainire uguo umuthuri uyu wana kuria gwitu itagwo gatutura niwe waigire uguo hindi ino ithaga tukinyua watho uyu wa hiti watho wa hiti riu atumia aria hiku ri maga gucokereria micii ri gugucoka gwikwo atia gugucoka gwikwo atia baby top mena bata na micii ino tombe twanjie hau we ukiigua magera kwira atia matire na bata na micii moiga ni guku njikara ni undu wa ciana you see na makariganirwo atiriri guku njikaraga ni undu wa ciana guku njikaraga ni undu wa ciana ni ndebangire ndukiumia tige ciana na ithe anga handu wa gwikaga muthuri uguo ni uikarangite ri urona muthuri ni anjia gwithwa bururi wa andu aria mari muoyo na atumia matingitatika igamenya kuri urutite nie tinie nde athuri mathutha wa thiku ithatu ni makoragwo makimenya uria mubango hana no ithuĩ tuikara mieri iyo 6 munyamukirite mwiri immunity ito nĩ njega kai munyamukirite mwiri ngai wa muoyo ukiraga mwiri mieri 6 na wathuri nĩ thikũ 3 ona muthuri ni harika gwithwa ona muthuri riu ningiri na riu thina wao ri marwara manjia gwithwa ni kuimba maimbaga riu muthuri oro nari githio ta mundu wena ta mundu mune kukuguru na mutumia ndangitatika niwe ui nie ndiraga gwithwa niki mirimu mingi nyumba baby top mageca maingi ma mirimu ino etagwo STD irarehwo ni atumia tondu kurio atumia ne makuhia nao ringi ni aramenya gatheke handu keyunire akimenya nawe jakara atumia no ayagukunjakara ni mundu dangerous na riu thina wa atumia agatara njoke njire athuri mutumia waku ngigakunyita na infidelity ona muiguithania kwira ni akuohera mau ni maheni apakaga haha mwendiro oburang'atu kapakago he gathanduku keho gatumia mapakaga riri mahetia atumia gukuohera na ariganirwo tageria ringi akwiraga ririkana muthenya uria murari na apostle 2010 ririkana ni ndakwonire na Stacy ririkana you see atumia na thina wao angihita revenge mutumia ni moru muno ndecire riu atumia ni mehitite revenge makehita revenge fio fio mainirwo what a man can do a woman can do better na riu thina na wathuri ni muthuri ainukaga gwake na cawa kipu kwaura akoiga ndagura na hau no warora ena tumaguta haho arutire komoi cawa kipu ena tumaguta agacoka hura ri iria kirite ri oerwo nyumba ri mutumia agagiokaga gicihura no cioma mutumia agaciaga na muthuri ndari thoni akiuria mpere yakwa ya yeru iku akerukana nira yeirwo haria nja mucurio-ini no arageria gukava nigetha mutumia akieciria mbura jampa ni kuiwera ikiri atia nake haria aricanukira nake mutumia haria aricanukira let me tell you baby top jinga akielevuka mwerevu ako mashakani no ruri tuti ru ni kukwega riu ni tukuninana tondu ni kaba andu mangiikara thi utire kindu kiuruta kirimo kiohiga tondu riu umenye ona gikio gikiri ona orimu you see gugu gigwika undu na orimu na kwirihiria nikio kirabanga muchacho nikio kirabanga muchacho tuna tutano na matiraigania ni tondu mahetwo ndawa iria hiagwo mbarathi mutumia muhiku ukimwona mande na kamuchacho Wednesday umwone na kangi Friday oigage he maundu ni maingi ni kuria matari maringithie maringithio ni mukumenya muturire ni kwibanga matine tukaheo mwiri mweru ni wa kobutha guo maroiga sorry
ukarora kona atumia ne mathukirie mĩciĩ biũ na Kadici nĩ arahota gũthaka reke ngwĩre ũngĩenda gũ succeed kinya ũkora-inĩ tiga kũruta ũkora na mũndũrũme etha mũtumia serious mũgũkĩia nginya bengi na mũtumia na mũtinyitwo taia na mũndũrũme no merĩrĩa gatatũ mwĩke atĩa mũnyitwo mutumia nake thĩna wa mutumia nĩ atĩrĩrĩ baby top arika gwĩka ũndũ ekaga na ngoro ĩmwe gĩtigũrĩ twĩciragia na ngoro we love with the heart with the heart you see na rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ atumia onao nĩ marabora athuri mũno atĩ mũthuri akĩingĩra kwa njaa mahutagia 1 2 3 mutumia arahang'ania na mũbuto na wareti kũrĩa na ciana ciake kũrĩa nĩ cia mũcacũ ti ciake eu ndĩreririe athuri atĩrĩrĩ mũcacũ ũyũ rĩ nĩ ũramenya mũtumia nĩ mũhiku ni atakĩrĩ na responsibility agĩthiĩ gwĩ Stacy ahota kwĩrwo arĩhe nyũmba acoke agerere kũrĩa kwĩ mũthoni wa digital agera kwĩ mũthoni wa digital erwo ndĩ thukuru na ndĩ na fee balance agere kwĩ Jackie etio rĩrĩ wa ayani kwa nĩ kũru ona nĩ ndĩrathama nĩ ndĩrenda gũcenjia furnitures akĩgera gwakwa rĩ kũgwa ndangĩthengereria agĩikarire na mũtumia ũyũ wa mũchacho no agĩikarire na mũtumia wake rĩu ndĩreririe athuri atĩrĩrĩ wainũka okorwo nĩ ũmenya wĩ mũrĩu rĩ ruta mbia ciothe ũigĩrĩre hau metha-inĩ mũtumia ndangĩia ndangĩia arakĩmenya tondũ na athuri nĩ magathĩirie atumia mũno na matiratũgathĩra ithuĩ ahiki gwitũ ikoragwo yana mũtherebi ũhingũrĩirwo maĩ ahiki matigathagĩrwo no gwakinya nĩ mũtumia ndĩrakwĩreragwo nina itakĩrĩ mbia ndũreke ngũburice kamũrarĩa ta ngũrwe kamũrarĩa ta ngũrwe gũkũ githĩ ndiragũrire mũtu oro rĩu akabagara ningĩ nĩ mwani wageria kũmwĩra mũtu ũyũ ũrathirĩra riko nĩ ũrĩa wĩna camarĩ mũthuri ndangĩigua ahũrĩrwo thimũ nĩ mũtumia ũiguaga oiga atĩrĩrĩ nĩkĩ ũrenda reke baby top ahũre kana apostle hi baby mambo na nilikuwa tu nimebakisha ngiri 20 ndio anago hebu kata nikupigie mũtumia ahũra nĩkĩ ũrenda ũgĩcoka uge matikũrĩra mĩcacũ nĩkĩ rĩu na mũtumia kwendwo mũtumia ndakwĩrwo nĩ mwega onokorwo nĩ ũrona ta rĩu atumia nĩ mararĩa mũno ndarĩ no ugira mũndũ erekeire pumwani mũthuri akamwĩra atĩa bana we ũracuhia nda haha ta njogu rĩu we na njogu gũtirĩ tofauti ũranjuhia nja ta njogu wĩna ihu nĩ mũtumia ũcio gacoka rĩrĩa ndiheka mũcacũ ndũĩ nako gakamwĩra atĩa akia so beautiful Mutumia ũcio akamwĩra kahinda we am big. No, me I like big women. I love big machines. I love big machines. Hey, baby, you are looking so good. Niĩ ndiendaga mũndũ mũhĩnju. Niĩ mũndũ mũhĩnju tũgũtwara nakũ? Na hĩndĩ ĩyo araikara thĩ ĩkabangĩrwo ciero igũrũ. Nĩ arĩa makomaga akoma ndaĩ hayo kaya tarĩ piro eho kana tarĩ piro ĩ gatagatĩ atĩ mũndũ agĩũkĩra ũkagĩra kamba kũrehe nda mwena ũyũ nĩgetha ahote gũkĩra. You see, hĩndĩ ĩyo mũthuri eheria mata maya maku haha ona mũndũ no aire ngoro. You see, koguo athuri nao nĩ manjie ku appreciate atumia. Nĩ manjie ku appreciate your wife. You see, tell them you love them. Tell them that you love them. Tell them that they are good. Ono gĩkĩmenyaga rĩu, you know, kwĩna tũcoti tũtarakinyia mwaki. Kwĩna tũhaya. Kwĩna tũhaya nĩ drama. Fake it until you make it. You know. Fake it until you make it. Yes. Ti mũtumia agakiraga ũguo aigua nĩ ũroka kamenya rĩu no irumi.
na watumia ona kuhana ogwe matige gucoka kurekagia nyondo twimenye tudurarwa mundu areketie nyondo ena t-shirt ya kiama fulani na haha ni nduri kuguka muthia ka nyondo kenja igwa githia rona tari kuongithia kwirigwo na kuikiria tucuka twa stress mundu ndoime kiara-ini ndutige guikara kiara-ini weto ngurwe ugetua ngurwe you are not a pig of course you know you are muthoni of course you are muthoni katari ukehumba goguo kamwira akuragia kari kurathi ndagira iria Naivas akari tengera ku estate tunyihe akuragie kai niki uranyihire uguo kai kurathi atia na manyo nyihaga ate makaji kumera ni ndiendete mwire tu mutheme ni maeni ndawe munoru nigetha ahote kukuruma wega katari ukiuma nyumba uguo gwakuo no ko wathie kugura iria ukauma we mwega wikire kangi no wihake ka lipstick na ka lip gloss na wikire bra of course ukiuma gwa muthuri akuria koguthia gutura ndagira iria muthuri ucio akwira ngutware tondu ni arigwa atiriri wathie ku you see no ti ukiuma ona aroria uriuma ri nigetha ahurire nake riri wari uhoro wa mahe mutumia urari handu ndirekeragwo mbutu ici cia mumandiko ari arehagwo ni muthuri wake tondu atete over 40 kgs araria ngaigana ria twendia kwa gwitwo ngurwe niki riu she's about maybe 70 riu gathe karathika kamuikaria aekerwo mbutu mathaa mau riu ni hindi aronire ni mwega ona no nginya twithagathage ona he mutumia ungi wiriga guthie saruni agitwarwo ni muthuri wake wa ngatheti agithoma hagiuka kandenge hau ikianjia kumezea mama igia kumunira ritho mama na to ni mahitanitie na gatheri ekwoguo kahinga riri ringi igoro ne tugathie kamwiko kamubuza ya raini mama thiria kiandika tunamba hindi yo ndareciria muthe ni arona agithia kinengera mutumia saruni munengere hindi yo ri muthuri ucio riu uyu akiumukania munirwo wa maitho kimera madam mundu agithakara muno wina mundu hihi kimwera andu ri matito makagia na muthe hau okorwo wina mundu ni ukwendwo hurwo kabica muikirie kimwera ni ambia ikie yake onake kuri ari ndirakwira reke ngwira makiuma hau mathire atwarirwo nyumba na ndathire kundu kungi tondu muthe ni onire riu uyu mama ni guthia rathi riu kanda ya imbiriria kimwira atiri muthe ono mutumia wakwa ona mutumia wakwa tondu riu ni mutumia uyu ara appreciate ni andu angi muthuri ndanging'otha aikarite hau na what's the big deal arume mecirage makwira atumia ni egarafu eke atia what's the big deal appreciate your wife ucio akiri mutumia waku tondu wathie ku appreciate andu na guku njari ururaga ukainuka gwaku nikio urona mirimu irarehwo nyumba tondu athuri aya nao reke ngwire ni maremirwo ni gutake position yao baby top ati muthuri kabathi akanywe bypass no ndagaikare na mutumia wake nyumba kana ndagathie tware mutumia wake onaga kiosiki kau ke hau nja mutumia na ne tukiendete kwendwo ri ainjia ku feel lonely etha tumicacu agetha comfort zone kana koiga na gaka gatiraga wakirumba uraigire wina kanamba ka bote But then I was just somewhere cheating. But I was just cheating. He shows up. Ni mama ajega. Naido. Kejo uba. Agagiuka riu ndio konde kwenjetwo agakwira kenyejo na agacagi na kenyejo njuke agoka kunjite ndu thiku cimara kunjeto shati mutumia akagwathi mutumia ona mucacu uyu ri uri urakinya ri arora mwiri ri uria uigana ri na kimwiri giki ria gathemba ni muhe kabagara wega biu ri mutumia akaguruka ni akaumbura sadi ni akera father ni wehia wakwa thiku icio na matiraumbura marathoma mandiko makoiga twira watumburanira mundu na uria ungi agagietha baby top akimana menya bote arandwarire wega
Yaroutioru. Kimuru tikioru. Hiyo somoraga kota toto Ona kujira oro atumia ahiku. Ahiku bebe top nio marethanira. Ona he ndenge. Ndoni no twikira ni uguo na Jackie. One you see. Ora Jackie ndio mwana ti koru. Atumia ahiku. Kai. Ongiahenagia muthuri we nani. Akoiga ni ndwarire apostle kuhunjia Nyahururu. You see. Riu ngari gwatire. Ngimwira. Mreu acoka kuri agithie ndwe ni ukiheo turabuca. Akoiga hey apostle, mutumia ucio ni arahuthirwo ni Ngai na njira nene. Andu mahonete na kuhonoka. Ndio ni muhonu mwiri. Ndio ni muhonu. Ni muhonu. Riu rimwe ni ndagithire gwake tondu akiri murata. Njanjo mwiri. Njanjo ya muturire. Ndagithire gwake. Ngimuria thimu ngimuria kawi kuna ndi gwaku. Akinjuria ithe wang'anie kuu uma ngimuria niki statement itiratwarana kije ni akuona ngimwira aca ndanakorwa nyona tauma twaririe bara uma akinjira kuu ndukana kinya ringi utanjirite ngimuria niki akinjira thie mucie ni nguka he mathaa meri ndero ndore tinjukite akije tukiuma twathirie oro iyo crusade nawe ero ndoreti Nabio gacoka goko ni Kiptang. Nabio gacoka goka gwakwa itari kuo. Ngimwira ni ndwe no uria tugiceranagira. Ona yo kiuragira ukanjira we kwa apostle na ndego waku. Atecoka kuinuka kwira muthuri pastor ekire ate. Mutumia ucio ni ahuthirwo ni Ngai na njira nene. Andu mahonete kinya cionje irakiumaga wheelchair-ini. Kinya cionje gwitwara. Ni rero ndifuataga war ni ndaga apostle. Ni ndaga apostle. Reke cionje ni irarugama. Indi aretanire kuhonoka kuroimirire andu ta 2,000. Akarira maithori. Na no ithuĩ atumia tũrĩ a sarakasi. Sarakasi. Akarira ndigithia kwenda turwo ni guoko na ndaraigite kurakihoneire kuu. Kurahoneire kuu. Cionje irarekia. Wheelchair iria cirogotetwo kuu. Niĩ nĩ ndĩretekirie kwĩ Ngai. Niĩ nĩ ndĩretekirie kwĩ Ngai. Hĩndĩ ĩyo ekesha Eldoreti. Crusade nĩ thikũ cigana? Atũra atarĩ nguo thikũ 3. Ena room service. Akorora pneumonia. Kamarwaraga. Thikũ 3. Mucaco no njoe Max ani mo video rakire ucio ti kamagara. Ucio ni fulani. Ni fulani. You see. Hindi ukaigwa na ndaiguire abangirwo crusade ngimiru iyo ndingitira ona gukifeki thimu na ndukana ndige mayami Ngai niwe ni madirarire apostle ni wonire mutumia uria ma uri arehirwo hau arokira hakuhige ni urariukia ciba ni urariukia ni muthuri we ma ndathie gwake ngurira ya apostle iria apostle ni ukunywa iria ateturaga thikũ cigana ithatũ atarĩ ekĩra nguo crusade cionje araciona kũ cionje mũtumia ũcio aragiũkĩria ciothe cionje icio ũrokĩria rĩ mũgũrũki araciarĩra kwake kũrĩa rumu thikũ ithatũ atarĩ nguo ndaretigĩra kĩrĩa flu homa na pneumonia kũgucia kaheho makuaga ndawa makuaga antibiotic kamerio nikire hwaini ndwere bagwithie bonfire ni gwetagwo na sundown hwaini riu gugikorwo hwaini ni araima ndwere ni wende ndakoneke muno hwaini ni makuma tariu anjiraga he mundu macemanirie uguo akimwira we nyina ng'ania niwe ndona ona nyukwa murumiri akimwira ona nyukwa tinie wanyona kungomeno
Kuria uri ugukite kunywa kagwetha ndo ikirabu na nikirabu ine ma aramenya ni muici ni aramenya ikirita makofia maria ma Mombasa macuhaga ukira mundu no na gogo zinjiro akamwira nyina ciro ni wedona akamwira wona nyukwa ngomeno gukite kurora ndegithiete handu bebe top niere mwene na Ngong hoteli etagwo Shady Hotel hindi ndio hare arakirwo Java riu hindi yo niyo yoigaga those days wakena muno niä thaa thita cio tuko tondarä atumia nä o matårumaga nä tå ramaiya thuri må tumia njå na nä wagwitå gä cagi by the way hä ndä ä niä ndä bå-inä tå rainä rwo cuceke ngå ria kä å ria ndari na ndå kahithe ä wendo å yå inä te itå na wengwo no rä må itaitä kuä na wendo kä gacä ra ndwenda kå ringwo itherå må rata wakinya kä buci rä ngirona mutumia akumireire ungira uyu kai ndi moye na ni wa mutungatiri ena mucacu nire ndamuonire ria ndameretie ri ikiambe kirikira moinaga ruriku cuceke ngoria kiuria ndari na nduka ithe iwendo uyu witå na wengwo no rä må itaitä kuä na wendo kä gacä ra ndwenda kå ringwo itherå mwendwa rwina rwarä rwa kä manitoma ndiå kana nä kä manitoma ndingä ririkana wega icio nä cio ciarä hä ndä ya gwitå na mwendwa wakwa marirå icio nä cio ciarä cia hä ndä itå å katikä te å kä ona gakurumara haria ngiarathiä thä ngona he handå atarakinya nä tå mahä ndä rä u kä kä rora kä rigwo å yå nå ngä moria nyina ng'ani anguciria kä ndwara kä oro akä njä ra ndeto ici cigirwa ngårage ngacigua kinya tene na tene akä njä ra tondå må thuri wakwa nä må hunjia hä ndä ä yo ndacemagwo nä å hunjia å guo no akä huragia ikai Kenya nä kä regete kä regeire mwä rä Kenya rä kä regeire mwä rä agä kwä ra ngacigua ngä mwä ra ndå yo naniä naniä ndå ndiä wiki nawe nä gå cåga å racåga one no niä rä u hä ndä yo rä ndiakä rä na maå ndå maingä ngä må ria nawe no å njä ririe å yå nå ngä coka kå rora gatarä må thuri nä imba ngä mwä ra njä ra å yå nå kä njanona na harä a rå gongo rä u ndingä gweta gwitå tondå andå arä a me maragwo nä mekå menya nä kå nä wa kå u ngä må ria wä na maä å nä ithe wa ng'ania nake ena må tumia nio erä o må ndå na må thuri na må tumia na må tumia na må thuri na må tumia na må thuri ngä kä mä ra ndeto ici ona ndirä ndaciaria ona ndirä ndaciaria by the way ndaciaria å må thä for more than like 25 years. Yes, 23 years ago. Yeah, 25 years ago. Ndirä ndaciaria rä u twacemanagia nake gä cagi akanjä ra å rä o kwendå gä å ke ngå rugä re gacai ndanyua cai gä cagi ndikoige na Kareni Shady Hotel oumĩte maragwa tuko na nä karwä gacikaga thaa 8 kuma thaa 7 hau nä ho tå cåcå tå rä a tå itaga andå må tikainå ke tå itagä ra andå ngone hau you see hau rä u ngä kira ngä å ria atä rä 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 u å yå må tumia rä na ciana ciake nä cia rika rä akwa you see na må iheta hamwe na må iheta rä mwe tå igäta kä rabu kä mwe rä u arora karigwo rä u ononanga nä akå rire rä u ndiå kana nä atå raga by the way na njiguaga må thuri wake nä akuire na he må ndå njå ä ndaiga å guo nä ekå menya no må thuri wake nä njiguaga nä akuire na nä athuri arä a mamerutagä ra kanitha-inä arä a mathomaga manä rä ra momå thä matangatho fellowship ya wakerä gakorwo kwa wakä rumba ya thacitä kwa må ko stage araina rå rä kå cuceke ngå ria kä å ria ndari na ndå kaithe
stage haria mbere uria humbite ti uria imire muci. Of course. Of course. Makua tokuo tugaikio ibeti. Kwanja atumia makua ibeti nene. Weoria kere. Nekekeho. Mutumia ucio ingagira kioro guo baby top. Akiuma ukarigwo karia basi. Na gucenje kuma ya thiini. Ria wikirite Mothers Union agekira G-string. Riu agoka riu ukite kirevo gia guikara Karen. Kirevo gia Karen. Agacoka ke hako karigwo kana niwe tinanga niwe kana tiwe. Ukarigwo kana niwe wenjaga andu magicagi. Mutumia ucio hindi yo ri ni magura ni mamenyete riu kugura tu wigi tutu twega twa goro. Koguo riu akuma nyumba na turaini. Oga karogia. Gobia. Ekarokio nega komio tu bebe hia. Ega komio tu bebe hia. Akaumira. Mutumia ucio na ndungitikia. Hindi yo mithoko ndikiri kibeti. Gwiciria andu kamboni cia condom iratongio muno ni atumia. Ona ti arume baby top. Atumia ariaganu a eneri. Gutakire tiothe. Of course yes. Tiothe. Of course yes. Tiothe. Gutakire brand matoyo na ria roima ya condom. Onere loading. Ai, onere expired. Iria sigiragio ne thirikari. Iria band. Band. Ni ukugwo iganie na igwa ndahuthira icio igo ciari njega. Thirikari arahingire neke. Igwa igai thirikari ndiakihinga indo njega. Turare toga mundu nderethwa. Thirikari ino ni ya ngoma ya hinga yo niki na niguo. Tamakora tikaba magi akihinga ngairiku. Inu ekire maguta maingi. Kau ndirakwira karakoragwo ge chonjo. Ndwene kale tuthunda thundo. Kena tumira ini. Ate baraiga kabenge hiko. Kabenge hiko makagweta brand ingi. Kabenge higwena. Ni na ria ndame uthirire itakeiguire njega. Ni ratendera muno heo na maguta maingi muno. No gaka maigana na irie tu maguta wega. Karia maroigo gwa baby top. Ni atumia ene. Atumia ene baby top. Tikabenge higeno enge. Ni matuhitiria muno. Ima ya Ngai ona kabaingi agurite nyingi ndi. Okaigua mera na muito take. Ni uronire turia turahingitwo he andu ndatukora. Njohera katoni igiri ma. Ngai njohera igiri ndaguthaitha ona kabango buricere. Kabango buricere njohera igiri. He andu ndakorerera. Ndakora mataninite. Ona marendia na ngungo. Mutu njohera kabango buricere. Nagetie muthuri mbeca. Akara muthuri riu ri ndina kiama nguthiaga na ni kiama na mbeca ni ndirarihite tuition ya mwana. Ni ndirarihite tuition ya mwana. No uria aragwite mathabu kiria. Kana hena mutumia murata wakwa rwaritie mwana riu na ni wa kiama gwitu. Na mundu arwaria mwana ri turuta 5,000. Muthuri agakimwe ni sawa ke ngutumire. Muthuri agagituma 5,000. Kama maratia atia marendia 35. Ona nguguikiria ciinya nigetha utume uba nigetha matano tume wiki nigetha undehere na njikare na matharaita makwa. Riu mutumia ucio eguthie kabaci enjere mugunda. Cio hagwo nda tiri kowo igathie ikahithwo reke ngwire. Riu aturaga aroraga akunyaga ukiri muthuri urathiri aroria mutumia wake condom ni kiireka bagini yaku. Ni promotion tureka gwitu wira-ini. Aruta kameme. Uko niguo tuheagwo gift hampers cio. One cio gutiri kindu tutaheagwo guko na mundu ndakamenya niki kiamuraga. No muthuri aramenya ni ngutuiria. Akona weekend tunahatire. Na riwa na moraiga riwa riri. Tunahatire. Tuna na muthuri ni muge muno ka box ni kaua kamak agekira kamukururo na bairo. No riu agithie kurora kona ka box kau ni gathiru riu gaka ni kangi keru gatire na mukururo
kena cigana ndego kimaki kamukururo agakora kau nĩ gate weekend ĩngĩ agakora nĩ tũigana tũna nĩ tũthiu akamoria na no advertise ko ni taru ndegecikite muno na turagithie kiria hata mtu akona commission mob unapata kuna ma commission mpaka ona ndiragithierwo ni wa kirumba ita makakirumba maratuvira mtoto ana wivu wakia nani andu mamuiguaga ũguo agitheka athiĩrĩire ngai ni uri ndirendia taru gukire na promotion kiria Nyeri marathi thiko cigana ithatũ agacoka kaigua nĩ mũrathiĩ na Ikuru akoiga atĩrĩrĩ no rĩu ĩrajoinirwo ya condoms na ya kabagara nĩ patents agaciuhĩrĩra mũgithi tũragĩthiĩ na patents kũu thikũ icio ithatũ na hĩndĩ we haha kĩnarĩ atarĩ nguo agacoka rĩu mwĩkĩria igũrũ rĩ mwĩrori igũrũ agakũhũra mbica akaikĩria mũthee hĩndĩ marageithania na karaikũ hĩndĩ marageithania na karaikũ you see atumia baby top nĩ maganĩte mũno nĩ matige waganu tutirihe tugutiriha na kuga atiriri tugathoma mandiko hindi we reke tuthome reke tuthome tutingigitiga uguo ningi wow tondu atumia ni maganire na reti nene muno na guthukia ciana ciene Abimelech aroria gathemba urio hau athuri ona we mutumia ni arathie crusade ya etia posta na ndukere Waire aguthondekere posta Waire ni aguthondekera posta no kauga Waire arihagia posta goro kamaka mwana ucio ndari goro ego kaba ahie 500 ma posta arute nekire status nekire kabica gake hau anaka igate ate guest singer amuthuri akarigo kawinaga kai wajiria kuina akamwira riu ri no nginya tururie ni kururia you see onego gita kabica gaku na riu maundu ma digital ni moi ugo ego kiruta bica ya moinie na microphone nekire bica arenge kiongo arengero ni Nico Honest Nico ni akorengete akorengere na Nico Honest dari thano dari ni numbers numbers 5 yes. Verse number 27 agikorwo mutumia ucio ni atharitie mai macio megutuma aigue ruo muno na ruo umenye ni ruo ne kore repercussions wicia niguo cietagwo mai macio koguo mai mathuri megutuma aigue ruo muno nda yake ibe nayo nyungu yake ya mwana ehiuke na rĩo rĩtwa rĩake rĩgĩtuĩke kĩrumi harĩ andũ ao cokera rĩngĩ rĩu nĩ atumia mena athuri ako mundu ni atharagia tumenye ti ithuothe aria mahetwo athuri ni Ngai na niguo ithuĩ tuhoire na matironeka ndakwira marerwo atiriri angikorwo mutumia ucio ni atharitie koguo atumia ni matharagia muno aikare akimenyaga mai macio megutuma aigue ruo muno na ruo ni riri ni maundu maria macokaga guciarika thutha the fruits of waganu tondu gutire kindu kihandagwo matunda gutire kindu kihandagwo na gitimere nda yake ibe nayo nyungu yake ya mwana ehiuke na rĩo rĩtwa rĩake rĩgĩtuĩke kĩrumi harĩ andũ ao koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũtumia watharia you attract curses to your children, to your generation. Mundu eraga kĩrumi come baby come kĩratambio nĩ mũcaco na kĩrumi gĩkĩ nĩ gĩaku na mũcaco na ronjingi na kambuni ya condom na andũ anyu atĩ Ngai egũtũma nda yaku ĩimbe, Ngai egũtũma nda yaku ĩhiũke, na nda yaku kũhiũka ti ĩno nĩ generation yaku yanjie kũhiũka
angĩkorwo Ngai oigĩte nĩ akamarathima kinya hana, aririkane we ũrĩa Ngai athaithagwo nĩ arĩa matarĩ athuri. Ngai tũnengere mũthuri ta mutumia ũngĩ mũrata wakwa wanjĩrire woi apostle na kota ngĩgĩthiĩ Mathare ũhoere athuri arĩa na tũroiga thirikari ĩrekarekie arĩa menjera na arĩa menjera marekora October tũrorete December na oigire my new year resolution I want to get married. Rĩu no athuri nĩ maragũcogotha akĩrwo nĩ marekererio njera tũgwĩthambĩria. You see, mathiĩ kamĩtĩ gakora nĩ 3,000 arũme, mathiĩ kĩng'ong'o gakora nĩ 5,000. Rĩu thirikari nayo nĩ ĩrore arĩa mekĩte tũ petty offenses kũiya ngũkũ nĩ marekererio. Atumia nĩ single independent candidate nĩ maherire mũno. You see, ũhiũkagia rũciaro rwaku, ũhiũkagia rũciũ rwa mwana waku. Koguo hatirĩ bata we okorwo Ngai nĩ akũhete mũthuri rĩ, tirithania nake. Ũririkane nĩ aingĩ mũno marahoya Ngai mahe wa thuri na matirĩ maheo, na ti kuga we nĩ kwagĩrĩra atĩ nĩkĩo gĩatũmire ũheo mũthuri ona hanini. Tiga kũhiũkia kĩndũ gĩgwĩtwo generation yaku. And I want to believe ginya mĩcacũ ĩno ũronayo tondũ mũcacũ ũmenyerete kwanja mũtumia wene ona angĩkũhikia umenye mpango wa kanda wa gwaku agakora kwe mũtumia wene. You see, rĩu hũnjĩre atĩrĩrĩ baby top, mĩrimũ rĩ ĩgathira rĩ, ĩgathira rĩ, waganu ũkanyiha rĩ. Atumia arĩa ahiku maragĩtharia mũno biũ akĩrĩ o rĩu ehĩre. Rĩu ũkarigwo kana nĩ athuri. Ningĩ rĩu ona athuri magĩtuĩkaga makĩrĩ ona maũndũ mao rĩ, waganu wa mũtumia nĩ ũkoragwo wĩ na thoni mũno kuruga wa muthuri. Rĩu athuri nĩ magĩtetagĩra atĩ anga ũhoro wa polygamous nĩ metetagĩra. No niĩ no mũtumia ũmwe tu ndonire ngong'u wa athuri erĩ na makĩire hamwe. Athuri erĩ amakĩire hamwe. Mũthuri ũmwe agĩtwara ũrĩa ũngĩ gwa cibũ. Mathiĩ gwa cibũ, mũtumia akĩra cibũ atĩrĩrĩ, athuri aya erĩ nĩ akwa, ũguo ndĩrenda ũrĩa ũkũigua ndegũikara nani aigĩre o haha gwa cibũ athiĩ. You see, rĩu nocio wakĩrĩ waganu nĩ ta witchcraft. That was witchcraft. No rĩu atumia ene nĩ mekinye. Guo nĩguo ngũrĩkia naguo. Atumia ene nĩ mekinye matige kũadvertise kondomu wĩra na matige gũtongia marũnjing na matige abortions. Tondũ thĩna ũrĩa twĩ naguo rĩu ningĩ baby top, wona mathiĩ rĩngĩ ndũĩ rĩngĩ nyamũ icio ithia igatarũka, ũkaigua mũndũ akoiga hapana P2 nacio ndehota kũgũra. Ona by the way P2 nyingĩ irakĩgũrwo nĩ atumia ahiku. Dawa ici cia o mũthenya ici cia 72 hours cia 72 hours arĩa aingĩ maracinyua nĩ atumia kiroko. Ũkaroroko na mũtumia ũcio arathi ageka abortion iranyuo kiroko nĩ atumia ene. Ũkarigwo atĩrĩrĩ wĩna mũthuri ũramũtĩma 72 hours ona mũthuri atarĩrwo 72 atarĩrwo 72. Ukaroko na atumia nĩ mareka ginya abortions. By the way, abortions nyingĩ irekwo nĩ atumia arĩa mahikĩte. Ukaroko na mũndũ aretua nĩ kũrwara nake mũthuri agagĩteng'era akamwĩra na ndio nĩ kũruta nyuma na nda ya mũkiha. Ĩtagwo tena gĩthũngũ ectopic. You see, tumeandikiwa ectopic pregnancy na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ectopic icio. Nĩ aramenya atĩrĩrĩ nĩ aretire andũ tũkinye hau nĩ aretanĩte mũtanakĩrĩ tũgũkinya hau. Tũhe namba cia thimũ kai tũiguĩre tha nĩ gũtũthomera numbers. Atĩ mũtumia ũngĩkorwo nĩ ũratharia we nĩ kũhukia ũhukagia nda yaku. 07 11 07 11 615 615 700. Yes. 0711 615 700. Yes. God bless you, Apostle. God bless you too. Hey. Ni kulega kavagara. Ngadi ya gima. Ona mwaura renda guthoma mohoro akiriraga.
Mora